Mixing Master. Internationally connected and locally accepted. Nanoma Serna. DJ Rav. In the mix. DJ Rav. Locally accepted and internationally recognized. DJ Rav. In the mix. DJ Rav. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. The government agrees. He's a dangerous DJ. DJ Rav.
internationally recognized. DJ Rav. Accepted and internationally recognized. DJ Rav. Locally accepted and internationally recognized. DJ Rav. Tomogate getoria modo moyo Ane kiugo kere kiumakanu akagai Tomogate In the mix. In the mix. In the DJ mix. Rav. DJ Love Kenya. Tomogate getoria modo moyo Ane kiugo kere kiumakanu akagai Tomogate getoria modo moyo Nane kiugo kere kiumakanu akagai Getorede marowini rojarodani Agetogorio nero horo wagai Oke moyo ke motwara kinyaweroini Kurea dhire kogerio wine moshukani Tomogate getoria modo moyo Ane kiugo kere kiumakanu akagai Tomogate getoria modo moyo Nane kiugo kere kiumakanu akagai DJ Love Kenya. The exclusive Mixing Master. Mwathani Jesu ni aracoka ni aroko na ihenya ndaraikara inyua athuri ni ngumuria kiuria mugutura nduma-ini kinya ri tigai kuhenererio ni njohi ukai kwi Jesu amuhonokie ta imagine muthenya ucio wa Mwathani witu guka ona ihenya mwetheriei ngoro cianyu mwetheriei ngoro cianyu ikimamba sana wapi nduru wewe ona inyua tumia
Mutigane na mehia mathino, tigai kuhenererio ni baki, ukai kwi Jesu amuhonokie. Ta imagine muthenya ucio wa Mwathani witũ gũka, nĩaracoka ona ihenya. Mwetheriei ngoro cianyu, mwetheriei ngoro cianyu. Kanyumba gakwa kena thitima,
dangerous DJ. DJ Love.
ndikugoshaga endelea niende moyo ngugosage kanua gakwa ndirende ngatumia ugocindukera ngoro yakwa utuko na muthenya ndigakira guturia kigoco ngoro-ini yakwa amukira ngatho muture muoyo we niwe kiambiriria gwata mwisho hari we nio hari narĩo rĩro nyita guoko ndio taitari nawe DJ Rav. Inya muno ndũngĩtarĩrĩka ũtũraga kuma njiarwa na njiarwa ndirĩ na nganja rĩwe muoyo tondũ nĩwe kĩambĩrĩria na mũico ũkumagio nĩ serafi matu-inĩ athuri arĩa 28 mainamaga mbere yaku makoiga gũthera gũthera nĩwe Mũrungu amũkĩra ngatho mũtũre muoyo we nĩwe kĩambĩrĩria gwata mũico harĩ we nĩho harĩ narĩo rĩro nyita guoko ndio taitarĩ nawe DJ Love Kenya, the exclusive Big Master. Ikibamba sana wapi nduru wewe? Ngai wako ndukuria kuriku muno niwe Ngai ona kuria kwaraganite warutaga mundu nguo ya thina ukamumba nguo cia mũthamaki ona gĩtiga mũtaratara-inĩ ũgĩũka kũrathima ndũkahĩtũke nĩndĩrirĩirie baba gũgũtungata ingĩgũtungata atĩa ndĩna thĩna njũkĩraga na ikinya rĩa nyamũ gũkĩra rĩrĩa marateire nyina wĩra wakuo gathũmba njararwo mũno benina kĩnyũria ndũnjiguaga ona gĩtiga mũtaratara-inĩ ũgĩũka kũrathima ndũkahĩtũke nĩndĩrirĩirie baba gũgũtungata ingĩgũtungata atĩa ndĩna thĩna In the mix, in the mix, in the mix. A DJ Rav. It's DJ Rav. Even the government agrees. He's a dangerous DJ. Daoya Ngai nguwe kĩndayaya uwe gwĩtĩkĩrĩka kũndũ guothe njerera gĩthima ta kĩa Isaka Rehobotu nĩho ngũtheremera ona niĩ tiga mũtaratara-inĩ ũgĩũka kũrathima ndũkahĩtũke nĩndĩrirĩirie baba gũgũtungata ingĩgũtungata atĩa ndĩna thĩna Mahoya marĩa ithuĩ tuhoyaga rĩmwe tuonaga Ngai aikarire nginya tũkanjia gũthethũka tũkariganĩrwo ndakomaga ihinda rĩake wona rĩakinya no nginya tuone guoko kwa Ngai niĩ nĩnyonete guoko kwa Ngai gũgĩtwarana hamwe naniĩ niĩ nĩnyonete guoko kwa Ngai gũgĩtwarana hamwe naniĩ nĩhokeire Ngai mũtũrĩre wakwa waiyũirwo nĩ ruo na kũnyamarĩka akĩtehereria maruo mothe rĩu ndaga mawĩko make
Internationally connected and locally accepted. Nenoma Serna. Thikiriria mutukanio wa DJ Rav Kenya. Ungĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o rĩothe, aranĩria na DJ Rav Kenya kũgerera namba ya thimũ nĩyo 0741 472 8 6.